Tawala Kenya, Tawala Kenya. Nyinyi wananchi wa Kenya, nikiona nyinyi vimoja ingine mikaribu kulia. Tulipoteza watu 246 kwa 98. Kwa nini hamkupiga protest demonstrate hapa kuonyesha tulipoteza watu? Na huko tunaandikishwa ati walikuwa watu walikuwa sisi. President Moi ali mundu mukeni na wari na wedo munene wa nyimbo. Maito maige mucemanio wa Moi ndungejiririe gutari na kwaya kumuinira. Nyimbo cia Moi ciari cia gutungiria wathani wake na kuria muingi kunyita itemi hari wake wa bururi na o mundu kwenda bururi wake na kuutungatira. Imwe cia nyimbo iria ciatugiraria wathani wa Nyayo ni hamwe na Tawala Kenya, rurira rutungirwo ni Mwalimu Thomas Wesonga, Fimbo ya Nyayo hamwe na nyimbo ingi. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Nyundo wake yake gutungatira bururi wake na nyimbo, Wesonga akuranikite na ngoga nyingi bururi-ini. Ari hamwe na ngoga ya Silver Star State mwaka wa 1988, Order of Grand Warrior mwaka wa 2002 na Farodhi mwega wa bururi mwaka-ini wa 2013. Wesonga ari gitugi kinene hari uthamaki wa Moi na nyimbo ciake ni ciateithĩrĩria hanene kuhe andu mwihoko na guthingĩrĩria wendo hari bururi wao. Nyingi ciacio ciakomithagia andu aria mahuranaga na wathani wa Moi. Fimbo ya Nyayo, Fimbo ya Nyayo. Moi ndaikaraga thĩ rwĩmbo rũrĩre thĩ, ĩndĩ rĩmwe nĩ ũkĩraga na kũnyitanĩra na ciana cia mathukuru kana kwaya ingĩ na kũina hamwe nao. Anyitĩte thumbo yake ya wathani ta kĩonereria kĩa ũthamaki. Moi nĩ akũranĩtie atĩ kũna cama wa rwĩmbo nĩ mũgamba mũnyoroku na aini marainĩra bũrũri wao na wendo. Na nikio heaga kana ciana cia mathukuru kuma bũrũri wothe gũthiĩ thingira wa irĩgĩ kũmũinĩra na kũinĩra bũrũri wao. Kiongozi wa Kenya wamwombea maisha marefu na amani. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ cia Madaraka, Jamhuri na Mashujaa, Moi atongoragia bũrũri mambura-inĩ maya na kĩndũ gĩtangĩariganĩire nĩ nyĩmbo cia gũkũngũĩra bũrũri. Kama KANU na NDP naungana, KANU nakuwa na nguvu. Pilipili usionja vinakuasha nini. Mwingine anasema Moi amebewa powers. Powers gani ninazo? Kwa chama cha KANU, powers ufanyie nini powers? Kweli watu wameniokopa hata mimi nikikaa. I thank you for following me all right to my home. Have tea if you have not had tea. Mwariria wa Moi na mwikire wake wa maundu na waguciririe andu aingi kumwenda ona kumutugiria. Makiria ali mathekania ma gikundi kia ridiculous. Miaka 50 iliyopita leo tunasherehekea 50 years. Na hiyo miaka 50, 27 ni zangu mimi mwenyewe. Nilisema Moi ni mtu anaona mbele. Mkasema Moi, nikasema kijana ndio huyu na sasa ndio huyu. Maito maingĩ wendo wa nyĩmbo ũtũranaga ikinya gwa ikinya na wendo wa mathako. President Moi nĩ endete mathako na nĩ anyitanaga na timu cia gĩbũrũri mathako-inĩ. Kũganwo makĩria rĩ itemi rĩa thirikari kũhe mbeca timu cia mahenya kũnyita itemi mathako-inĩ ma Olympics na IAAF ũndũ ũrĩa wekĩrire Kenya ratiri-inĩ ya mahinya ma mahenya thĩinĩ wa thĩ. Wathani-inĩ wake nĩrĩo Kenya yaheirwo kanya ga kũnyita itemi mathako-inĩ ma mũthiũrũrũko wa Safari Rally. Moi nĩ endete mũthako ma gũtwara ngari mũno. Mwana wake wa mbere mũtigĩrĩre Jonathan Moi arĩ mũtwarithia wa ngari cia Safari Rally. Kenya ĩracokire mũthiũrũrũko-inĩ wa mahenya ma Safari Rally mwaka ũyũ gũikara nja kwa ihinda rĩa mĩaka 18.
Gikombe kia Moi Cup kia ligi makiria na giathakagwo muthu wa kugwira muthenya wa Moi. Timu cia Gor Mahia na AFC Leopards aricio cicamite murio wa gikombe giki makiria. Utiganu munene ukiyumiria hari unyitiriri wa mathako gatakati ka wathani wa Moi no uyu wa Jubilee. Daniel Toriti Charap Moi kana Nyayo akorire bururi munini na akioya wira wa kuhe maritwo iharo itiganite kiambere ari kiharo gia Kasarani kiria gicenjirie na gigitwo Moi International Stadium. Kiharo kia Nyayo Stadium kihirwo ritwa riu ni Moi arita njira ya kuonania ati ni arumagirira makinya ma president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta. Mathibitari maingi iharo cia ndege na ona mabarabara mendanitio na Moi arita njira ya gutura maririkanaga wathani wake na wega wake. Akirikia ritana riake ria wathani wa miaka 24 iria ria Nyayo, waru wa Nyayo na nyumba cia Nyayo ni mamwe ma magweta maria andu metanagia Nyayo nao. Ciugo ciake cia mwisho kiratongoria makorona murugamu wa giuteti. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta democracy, tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini. Na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo kugiwapo nini? Wathani wa Moi wahirwo ni wendo wa nyimbo, githomo, urimi na mathako na giake kinene keri o mundu arute wira wake atekurio ni mundu na hakinya hindi ya uteti ni ari na mihaka yake. Wasiotosheka waitafute Kenya yao ya michafuko waende wakaitawale. Girifuatira Inooro TV gitagwo John Kata Wanjohi. Shambani mwa Nyayo.